kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Ezra kenda kamari ga 5 nginya ga 9. Ihinda rĩrĩa rĩrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩakinya, niĩ Ezra ngĩũkĩra ngiuma hau ndenyihĩirie, ndĩna nguo ĩrĩa yakwa ya thĩiniĩ ona ĩrĩa ya igũrũ ĩtembũkangĩte oro ũguo. Ngĩcoka ngĩturia ndu, ngĩtambũrũkĩria Mwathani Ngai wakwa moko ngĩmwĩra ũũ: "We Ngai wakwa, nĩ gũkorwo mawaganu maitũ nĩ mongererekete magatũkĩrũka ciongo, onamo mehia maitũ nĩ manenehete magagĩkinya o matu-inĩ marĩa mairũ. Kuma o matukũ ma maithe maitũ tũtũire o tũkĩragĩrĩria kwĩhia o nginya ũmũthĩ, na tondũ wa ũũru ũcio witũ nĩkĩo ithuĩ ona athamaki aitũ ona athĩnjĩri Ngai aitũ twarekereirio tũkĩneanwo moko-inĩ ma athamaki a mabũrũri mangĩ, tũragwo nĩo na hiũ cia njora, ona tũgwatwo mĩgwate, ona tũtahwo, ona tũconorithio mũno, o ta ũrĩa gũtariĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩu kahinda gaka kanini Mwathani Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha, agatũma tũtigarĩrwo nĩ matigari manyinyi ma andũ mahonoke, ona agatũhe handũ ha gũikara tũrũmĩte tũtarĩ na ũgwati kũndũ gwake kwamũre, nĩgetha Ngai witũ atũme maitho maitũ magĩe na ũtheri, ona atĩ tũikare ihinda ikuhĩ ta tũrĩ ariũku. Tumĩte ũkombo-inĩ nĩ ũndũ tũkĩrĩ ngombo, no na gũtuĩka ũguo Ngai witũ ndatiganĩte na ithuĩ ũkombo-inĩ ũcio witũ, no nĩ tha tũiguĩrĩire tũkĩonwo nĩ athamaki a Perisia nĩguo tũikarange ta tũrĩ ariũku, nĩgetha twake nyũmba ya Ngai witũ rĩngĩ na tũmĩcokererie kũndũ kũrĩa ĩtharũkĩte, na tũgĩe na rũthingo rwa gũtigĩrĩra thĩinĩ wa Juda ona Jerusalemu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma ibuku rĩa Tobiti 13 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Ngai nĩ atuanagĩra na ningĩ nĩ watha, nĩ aikagia andũ irima-inĩ iriku na akamaruta ũũru-inĩ, hatirĩ ũngĩkĩũria itua rĩake. Icokia: Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Nĩwe ũtũtukanagia na kĩrĩndĩ, tuonanagie ũkaru wake na tũmũtũgĩrie gatagatĩ-inĩ ka arĩa me muoyo, amu nĩwe ithe witũ na Ngai witũ tene na tene. Icokia: Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Cũrania ũrĩa agwĩkĩire, ũkĩmũcokerie ngatho na kanua gaku. Gatha Mwathani nĩ ũndũ wa ũtana wake, na ũtĩage athamaki ake a mahinda mothe. Icokia: Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Nĩngũmũcokeria ngatho rĩu ndĩ mũgendi thĩ ĩno, na nyonanio nene na ũkaru wake harĩ arĩa agarari watho wake. Icokia: Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Inyuĩ ehia mũcokererei, ikai ũrĩa kwagĩrĩire, no ũĩ kana ndakũmũiguĩra tha. Icokia: Ngai arokumio atũũraga tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũhoro wa Kristo na ũtonga waguo irogĩa na ũikaro thĩinĩ witũ. Gĩcokeriai Ngai ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:1-6. Yesu nĩ etire arutwo arĩa 12, akĩmahe hinya na ũhoti wa kũingata ngoma ciothe na wa kũhonania. Nake agĩkĩmatũma mathiĩ makahunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, makĩhonagia andũ arĩa marĩ arwaru. Nake akĩmeera atĩrĩ: mũtigekuĩre kĩndũ ona kĩ rũgendo-inĩ, ona mũtirima kana mondo kana irio kana mbeca,
ona mũtigakuwe nguo ingĩ tiga iria irĩ mwĩrĩ. O nyũmba ĩrĩa mũrĩtonyaga mwanyitwo ũgeni, ikaragai kuo kinya rĩrĩa mũkoima itũũra rĩu, na itũũra rĩrĩa andũ marega kũmũnyita ũgeni, mwĩribaribage rũkũngũ rũrĩa rwĩ magũrũ manyu mũkiuma kuo, ũndũ ũcio ũgĩtuĩke kĩonereria kũrĩo atĩ mũtinakena. Nao arutwo magĩkiuma hau, magĩthiĩra icagi-inĩ ciothe, makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, makĩhonagia andũ kũndũ guothe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ndungata ya Ngai Ezra nĩahoire Ngai ena ngatho nyingĩ nĩ ũrĩa Ngai onanĩtie tha ciake kũrĩ rũrĩrĩ rũthure, na nĩerahĩire wega wa Ngai tondũ nĩamenyete Ngai ndamatirikĩte, nĩetigĩirie matigari marĩa ahũthĩrire gũcokia riri wa itũũra rĩa Jerusalem. Naguo mũbango wa Ngai nĩwakinyanĩire, na no ũkinyanagĩra njiarwa na njiarwa nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, na arĩa etire matwarithie na mbere wĩra wa ũthamaki wa Ngai. Na ithuothe nĩtũtũmĩtwo kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩguo tũmenyithanie mawĩko ma Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.